Mutu efake na mutumia wake. Uturake wake alipelea arumene makaumithie ciana. Mutu ni atikire guthie sukuru. Thie sukuru weyaria kwe mwalimu ndure kirimo. Ana kwaletia batano na we na mere muthetwa ara mere. Wera mwalimu matatundika kurehera Friday. We anya thomithie ciana. Tiga gucitigira nyina thomithie. Ni igakuonia rukungu. Mathuri aratigwo nyogicagi mama gatwarwo ruraya ndirakiarire ari muthuri ungi na gukunyiri muthenya wa ndaragia redio-ini uhoro wa athuri aria maratigwo ni atumia magathii gicagi muthuri umwe akihorera thimu akinjira atiriri na tondu oiga uguo wakwa mutumia aye ruraya miaka itano ngimoria we ugitigwo nau ina ng'ombe ndiretigirwo na ng'ombe tondu ndari hociana igithoma mathuri ucio ndamwerire mutumia ucio ni tukumuhenia akinjuria tumuhenia ati akimwira maheni mahana ma maheni ta maria iburahimu ahenanirie ati Sara ni mwari wa nyina tumuhenie maheni ta macio akinjira njirora tukumuhenia no menye ndi muhonoku ngimwira muhenie njirora mugunda wa nyuana akinjira ngimwira muhenie atiriri kuria kianda guothe na macani macio mekuo tukwendia mothe twake nyumba haa rugongo tondu kwina miji miji wonete hau ye taoni urenda kurehe muthuri ucio aikarire o wiki igiri akirurira thimu akinjira wa muratha mamenjira aigua tarage kwetu okire njira ihenya rĩu umuthi muthuri ucio no ahuragira thimu akanjuria atiriri ati ndakienda kumenya no ucio ndahikagia ndimwire ni wanjirite amurava etigori mutia kumwira no gitumi niki tondu riria ciana ciathomaga citiakuonire athuri na aria mugukumwira aria angi thomithiai ciana na angikorwo no muhaka onengere nyina mbia mune makionaga matigiutikie moe nyina niwe wa kanitha mune makionaga uma bedroom uka methainĩ ta warathwo omane makionaga tondu watigira nyina ũkumagara tiga gwakĩmahe wĩira mwathani agoca ũguo mwona thoguo athiĩ noguo arokĩte ndakĩndwa tiga gũkũ no nĩ mũĩ ngai wakwa nĩ okaga igĩkinya thaa thita agathiĩ akaruta piro-inĩ arĩa cithire akane ciana igathiĩ cukuru irakũra ciũĩ nyina ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrarũme wa gatatũ nĩ memenyerere thĩna menopause ya mũndũrũme nĩ gũikia guoko mũhuko ũgakora hatirĩ kĩndũ ĩndĩ ĩyo nĩguo menyaga ũrĩa thĩna ĩ njũru mũndũrũme ona korwo mbia nĩ ciathirire rĩrĩa warĩ wĩra ũkĩrĩa haha igĩthira weriũkia rĩngĩ manjia kũiga ngũkũ tiga gũikara weterere mũtumia ci atumia iruo na nĩ ũtaragĩrwo iyo ũngĩkũhe 50 ira ndĩrakũhe igana ci atumia itiũragĩra rũcinĩ ndĩrakũhe merĩ akorwo thiĩ ũrĩa icio na ĩndĩ ĩyo ndarĩ wĩra rĩu ndĩrarũme mũndũ nĩ agĩe mbia ciake rĩithia ngũkũ rĩithia macogoo na ndũkanareke mũtumia acihe maĩ tondũ ningĩ acihe maĩ ningĩ nĩ ciake rĩu mĩkacua wacihe maĩ nginya citagwo ngũkũ cia mũthee rĩu rĩu nĩ ũgũtobora maũndũ macio matatũ nĩmo twaragĩria arũme ũtukũ ũmũthĩ na marĩa mangĩ matigarĩte ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ nĩ rĩrĩa arũme nĩ mathomithie ciana mũndũ nĩ etĩkĩre gũthiĩ cukuru thiĩ cukuru weyaria kwĩ mwarimũ ndũrĩ kĩrimũ ona kwaretia batano na wĩna merĩ mũthetwa ara merĩ wĩra mwarimũ matatũ ndĩngaga kũrehera Friday we anyia thomithie ciana tiga gũcitigĩra nyina thomithie nĩ igakuonia rũkũngũ mathuri aratigwo nyogicagi mama agatwarwo ruraya ndĩrakĩarire ari mũthuri ũngĩ na gũkũnyĩrĩ mũthenya wa ndaragia redio-inĩ ũhoro wa athuri arĩa maratigwo nĩ atumia magathiĩ gĩcagi mũthuri ũmwe akĩhorera thimu akĩnjĩra atĩrĩrĩ na tondũ oiga ũguo wakwa mũtumia aye ruraya miaka itano ngĩmoria we ũgĩtigwo nau ina ng'ombe ndĩretigirwo na ng'ombe tondũ ndarĩ ho ciana igĩthoma rĩu mũthuri ũcio ndamwerire mũtumia ũcio nĩ tũkũmũhenia akĩnjuria tũmũhenia atĩ akĩmwĩra maheni mahana ma maheni ta maria iburahimu ahenanirie atĩ Sara nĩ mwarĩ wa nyina tũmũhenie maheni ta macio akĩnjĩra njĩrora tũkũmũhenia no menye ndĩ mũhonoku ngĩmwĩra mũhenie njĩrora mũgũnda wa nyuana akĩnjĩra ngĩmwĩra mũhenie atĩrĩrĩ kũrĩa kĩanda guothe na macani macio mekuo tũkwendia mothe twake nyũmba haa rũgongo tondũ kwĩna miji miji wonete hau ye taoni ũrenda kũrehe mũthuri ũcio aikarire o wiki igĩrĩ akĩrũrĩra thimu akĩnjĩra wa muratha mamenjĩra aigua tarage kwetu okire njĩra ihenya rĩu umuthi muthuri ucio no ahũragĩra thimu akanjũria atĩrĩrĩ ati ndakĩenda kũmenya no ũcio ndahikagia ndĩmwĩre nĩ wanjĩrĩte amũrawe etigori mũtia kũmwĩra no gĩtũmi nĩkĩ tondũ rĩrĩa ciana
cia thomaga citia kuonire athuri na aramwe gukumwire ari angithomithia iciana na ngikono muhakonegere nyina bia mune makionaga e matige otikie moyenyina ni wa kanitha mune makionaga.